The second accused person. Mothio mainamu na kwehitha gutarathira nio bicere yatinda igoti-inĩ rĩa Ngukumio gũkũ Nairobi. Maabitha 38 harĩ 86 arĩa marethanagwo nao kuma rũhonge-inĩ rwa ũngania wa igoti KRA magĩkinyio igoti-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. 38 aya makinyirio mbere ya mũcithania Paul Mayova thutha wa kũnyitwo gatano ga kiumia kĩhĩtũku marĩ mawabici-inĩ mao mwena wa Mombasa Road na nyũmba-inĩ ya Times Tower. Itanya inene rĩa mũthĩ ũyũ arĩ maabitha rũhonge rwa ũthuthuria kuoya ihinda makĩria gũtwarithia ũthuthuria wĩgiĩ cira ũyũ na mbere, mwena wa thitango ũkiuga nĩ gũkũbatara ihinda rĩa gwĩka ũthuthuria wa thimũ na laptop cia ekwĩrwo aya nĩguo kũgĩa na ũira mũiganu. We urge this court to stand firmly, as Professor Ojenda's senior counsel said, let us not bring back the old dark days. This fetish with detaining people, the court must call it out. The time has come. It is not the liberty of these suspects at stake. It is the liberty of all the citizens of the republic. Mwena wa thitango ũkwendaga ũheo thikũ 21 no mũcithania Mayova anyihie ihinda rĩu na thikũ 7 na gũcikinyĩria thikũ 14. They should also be accorded reasonable access to their family members should the need arise, and should investigations be concluded before the lapse of 14 days period, then the suspects should be arraigned in court as soon as possible. Cira wa 38 aya ũkagwetwo tarĩki 27 mweri ũyũ rĩrĩa matanyĩtwo gũkamenya kana nĩ makarekio na bodi kũrĩa rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ cia borithi cia Gigiri, Muthaiga, ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya Kileleshwa. Maya magĩũkarĩria kwĩrwo makĩria matinda magĩkinya wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria thutha wa rũhonge rũrũ kũruta marĩtwa ma ekwĩrwo 48 arĩa marethanwo nao. Kũngĩgatuĩka 86 aya nĩ mekũnyitwo na mahĩtia matanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango cia ũthambia wa mbeca, ũhũthĩri mũru wa wabici, gũteithĩrĩria kwagarara igoti, ũndũ ũmwe na gũtiganĩria mawĩra mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.